daugire na ngoro yakwa na niguo ndarire ngai mundu ucio tondu niwe wamurehire guku thiri we niwe ndatigira nie ndikwandika undu nyandike undu twambiriria kugucani no tondu ni uyu akorwo ni nguthi cia ihi cia mbeca kuri andu magiaga mbeca makagia na nguthi makarigana na muhari uria ugaga atiriri uria we nacio agaikara tatari nake uria utari aikarete nacio mundu ucio igana ni iria gatagati ka mwena na mwena uriku koguo mundu ucio na ngigwa ndungimenya ni agui mundu ucio atoka ndungimenya ni atongi na nikio maandiko mangi macokete makauga nake mundu wa gwitia etie ni uria umiranitie ngoro na Jehova riu agikorwo ndurathoma mihari iyo ri na ni uriuga ni uraheana kiugo kia ngai kamuhari kau kagega tarure thiini wa bibilia yaku ndukigure ni angikorwo bibilia yaku ina gathina ka ciana guthaka nawe magatarure ura bibilia ndiri goro riu ciana igeretie ngiri igiri cingikorwo ni ikigite no ni ndiraugire na ni ngugwetete ringi riria MC akwaragia angikorwo he mundu utigitie kwaria uru wa mutarari akorwo na wira wa kuruta ucio niguo wira wa kuruta ri andike karugano kega ka mutarai hale arikiririe na namba cia magoro-ini ni ci othoria bibilia andika othoria bibilia kiandikagwo akorwo kau niko karugano na he mundu umwe augire haha